Mũthenya wa Jumamothi, ceceni ya Inooro TV nĩ yamũrĩkire mathĩna ma arimũ arĩa mahurũkĩte wĩra gatagatĩ ka mwaka wa 1997 nginyagia mwaka wa 2007, arĩa makoragwo mwena wa Kiambu, kuona marauga matikoretwo makĩrĩhwo marĩhi mao ma ritaya. Arimũ aya mathitangĩte thirikari kũrĩ mwaka wa 2008 makĩenda gũkorwo makĩrĩhwo marĩhi mao ma ritaya, no thirikari ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria itua rĩu rĩa igoti. Nĩ mokĩrĩire wabici ya mũnene wa watho kuona ndĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria thirikari gũthingatithia watho ũcio wa igoti. Wabici ya mũnene wa watho ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kwĩra thirikari ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, tũkuona nĩ ĩkoretwo, ndikuga kũng'athia kiugo gĩa Gĩkũyũ kĩega, no ĩkonekana ndĩrĩ na wendo, ndĩrĩ na ũmũndũ wa gũtũma tũrĩhwo mbia icio. Akĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Naikuru, nake mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya arimũ arĩa huruku wĩra bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtie thirikari ya President Uhuru Kenyatta gũtigĩrĩra makaya ma arutani acio nĩ makinyanĩrio nĩguo arimũ makorwo magĩkenera matunda ma wĩra wao. Rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri ũyũ arĩ Deputy Prime Minister na mũnene wa kĩgĩna, nĩ oigire tũrĩhwo 3.34 billion, na kinya ũmũthĩ mbeca icio itirĩ ciarĩhwo. Nĩ tũgũkĩũria thirikari itũ tũgererie kwĩ mũthuri mũgathe Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta one nĩ twarĩhwo mbia ici. Oho nĩ ũrĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩeheria marĩhi ma thibitarĩ kũrĩ arĩa mahurũkĩte wĩra. Na ningĩ ona mwaka ũyũ ũngĩ tũgĩthiĩ ũhoro wa thibitarĩ, reke tũtige gũcoka kũrĩhio mbeca iria irĩhagwo 500, reke mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 70 atige kũrĩhagio mbeca icio. Arimũ acio makĩria ma 52,000 kuma guothe bũrũri-inĩ marauga matikoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩu, ona thengia ya gũkorwo thirikari nĩ ĩigaga kĩgĩna kĩu keheri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrathoma bajeti oro mwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangui.